Thayũ hamarĩtwo makwa ngetwo Gikuyu, Ndagĩtarĩ Gathemba. Ndagĩtarĩ Gathemba aciarĩtwo nĩ mbogo na njoki, makamwĩta Waithaka, na ke mbogo aciarwo nĩ Kĩgĩrĩ, Kĩgĩrĩ agaciarwo nĩ Mũnyinyi, na Mũnyinyi nowe Macharia. Na makinya hau ndimataraga mũno tondũ mathiĩte makomete ngũmi kwa ngũmi, kwa ngũmi nyũmũ, okinya harĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga twakora maitũ Mũmbi na wa Gikuyu makanyenda mũno, makahe gĩcithĩri na kairĩtu kao ga gatatũ, kairĩtu kao mendete mũno karĩa getagwo Wanjikũ. Rĩu niĩ ngĩrĩ Mũgacikũ wa mbarĩ ya Mũnyinyi, na ndĩ mũihũ na Gacikũ a mbarĩ ya Ngũrwe, na gwitũ kwega nĩ kũrĩa Naikuru, kũndũ gwĩtagwo Njoro, handũ hetagwo Ndebu, na thigira wakwa ũkĩrĩ harĩa Njoro handũ hetagwo Tereti, handũ thigira wakwa ũrĩ hau nĩkuo ndaciarĩirwo, Njoro Tereti. Tũgĩcoka tũgĩthamĩra Ndebu kũrĩa kwa Maumau. Ngĩrĩ mwana wa Maumau, na o mũthenya nĩnjugaga nĩ thayũ. Ndoka nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha tũkĩmenye maũndũ merĩ matatũ, na ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie nĩ ũhoro wĩgiĩ ndigĩrĩri. Ndigĩrĩri nĩ kĩndũ gĩothe gĩatigarĩrĩire, either kĩarĩ kĩrĩhwo, kĩarĩ kĩneanwo, kĩarĩ gĩtwarwo, no nĩ tondũ wa atĩ ihinda rĩu kĩagĩrĩirwo gũtwarwo gĩtiatwarirwo, ũguo nĩ thirĩ ũtigarĩrĩire, na mathirĩ maingĩ ta macio nĩ ũkoraga nĩ mariganĩire, na ngomi ti ngĩgu, kana Mũrungu mwene nyaga ti mũkĩgu atĩ wendie na nĩ wariganĩirwo atĩ na harĩa he kĩndũ ũtarĩ watwara. Rĩu njĩra ya kũririkanio atĩ kwĩna ndigĩrĩri-rĩ, atĩ kwĩna ndwari yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo-rĩ, nĩ kũnyitwo mũkũnyitwo nĩ ndwari. Rĩu agĩkora tondũ nĩ mwarega gũtira ma ĩrĩa ya atĩ nĩ harĩ ngoima cia mũhĩrĩga. Rĩu agĩkora tondũ ngoima icio mũtigatwarire-rĩ, mũgakiuma ngoima icio, ona na nĩkĩo wakoraga tondũ ngoima ĩyo yarĩ twarwo, wakĩona yatwarwo ĩrĩ ndũrũme, ũgakĩra mũthoni kĩrũme nĩgetha, kana mũhĩrĩga o kĩrũme, nĩgetha ndũkanakiume ngoima ĩrĩkũ. Ũguo gũtira marĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrageria gũtwara ndigĩrĩri icio itarĩ ciatwarwo, icio ciariganĩire, na ũgagĩkora tondũ nĩ twariganĩirwo rĩngĩ tondũ nĩ guka wa guka, na tũtiũĩ, no kĩrĩa kĩngĩ gĩtũririkanagia nĩ ndwari ĩrĩa nĩyo ĩrurumũkaga, na ndĩgũkĩrurumũka rĩera-inĩ, nĩwe ĩkũnyita ĩkarurumũka thĩinĩ waku, ũkanyitwo nĩ magũrũ, tondũ rĩngĩ ndwari ĩyo yarĩ ya magũrũ. Ũgagĩkora tondũ ĩgagĩkwĩra ũgĩtire ma ĩyo, tondũ ma nĩ atĩ thirĩ ndigĩrĩri ĩrĩa ĩrĩhwo. Rĩu ũgagĩkora nĩ wanyitwo nĩ magũrũ, na nĩ ũgwati nĩ ũgũkora nĩ kũrĩ mũndũ warengwo magũrũ, gũgakorwo kũrĩ ũngĩ wekĩrwo cuma, nĩ tondũ nĩ aregire gũtira ma. Ũngĩ nake akunga agakĩoya mũtirima, agakĩgeria tondũ ndarenda gũtira merĩa ũrĩa yagĩrĩire, akoya mũtirima nĩgetha agerie gwĩtirimia naguo, tondũ nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ, nĩ aremirwo nĩ gwĩtwara. Ndwari ĩrĩa nĩ mũnyitire ya mũhinyĩrĩria, ũndũ atĩ ndwari ĩyo-rĩ no oire mũtirima, akĩgeria kũhingũrwo atĩ kaĩ ũtangĩtira ma ĩrĩa, akaneo mũtirima wa gwĩtirimia, no nĩ kũririkanio, no arathiĩ na mbere na kũririkanio atĩ ko ũtangĩtira ma ĩrĩa. Ũguo mũtirima nĩ kuga mũtirima, tondũ nĩ mwaregire-rĩ, nĩkĩo mwaririkanio, tondũ nĩ mwaregire gũtira merĩa-rĩ, nayo ndwari ĩyo mwaregire kũmĩtwara-rĩ ĩgakĩrurumũka, na tondũ yarurumũka thĩinĩ wanyu, mũgagĩkora nĩ mwanyitwo nĩ ndwari ĩrĩkũ? Nĩ ndwari ĩyo. Na nĩkĩo ũgũkora mũndũ nĩ ageria kuoya mũtirima atĩ etirimie naguo, na hĩndĩ ĩyo arageria kuonio atĩrĩrĩ, mũtirima ũyũ ko ũtangĩtira ma,
tondu we niwe wi hau nigetha utire meyo ri nikio wanengerwo Mūtiiri-Maa ni kwirwo werwo Mūtiiri-Maa uyu ni rũthiomi rwageria kuogothwo ati Mūtiiri-Maa uyu ko tangitira ma ino ko tangiriha ndigiriri iyo ko tangitwara ndwari ino hari yagirire nigetha tuike wa kurekio ni watho ogikora mundu nia kinengerwo Mūtiiri-Maa agathie thibitari akanengerwo ona ti Mūtiiri-Maa angi manengeragwo Mūtiiri-Maa magatura Mūtiiri-Maagia nayo riu ogikora ndigiriri ni irarehe mbara kiu giatigarire na haria ungimenya atia kwi ndigiriri na ni hindi uraciarirwo na ndigiriri ni nyingi na mathina ni maingi no specific ni kuri ndigiriri iria ingikurehera ndwari specific so ukimenya atia hau niho ubataraga mundu mugo nigetha akuonere akuhingure akuonere akwire atiriri nikina kiu kirakuria mugongo kiu kirakuria maguru kiu giakurehera pressure kiu giakurehera sukari kiu giakurehera ndwari ino nikina eno umuthi turugamirwo ni kambuni ya Kigeria Africana. Kigeria Africana ni kambuni ihandaga njohi ya mũratina nekahanda njohi ya mũratina na gikiro giati njohi iyo no irute magongona ogwo makinya maria mothe njohi ya mũratina ihandagwo namo kambuni ino tondu no ya athuri a Gikuyu nio mahandaga njohi iyo aria makinyanĩire ikiro ciati hindi iyo njohi ya handu tondu njohi ya mũratina tio ya karufu hindi iyo ya handu magia na ihinda ria guthie mutiro na kumirongoreria uri ukumibatara na no hote kumirongoreria uri arenda na etuike ya igongona riria arenda na horo ucio gakinyanira nĩmagĩkoragwo na njohi cia guthie uthoni kona njohi cia kuriha mathire ta ma uihwa na magongona mothe ma Mũgĩkũyũ celebration ciothe cia Mũgĩkũyũ na oroho njohi iyo ni koragwo ikinyite gikiro giati ni ndawa tondu kuri mirimu iria ikihonagia hau no turikiaria no tukirugamirwo ni kambuni yetagwo Kigeria Africana Gikuyu traditional mũratina twanyitana ungera kumakinyira no makinyira na ndari ino 0738 35 30 57 0738 35 30 57 na tugacoka tugakirugamirwo ni thibitari ya ndawa cia kimerera itagwo Forden Herbs Clinic kuni kungikoragwo kirugamira department ya magego ndothe mugacu magego ndothe uriagwo ni magego kwenjeka magego kura thakame magego korwo ari na tata korwo ari na gingivitis na iko magego maku ni makinyite stage ya kuinaina makaraiha makainaina okora ina kipinukite stage itagwo periodontitis undu macio mothe tukirigitaga gum bleeding kura thakame kununga magego kugacurwo magego maria magacu maria magacitio ni fluorosis no kuri magacitio ni antibiotic turigitaga maundu macio mothe kuregwa Forden Herbs Clinic na wacio no makinyire ndari-ini yao 0754 34 80 86 0754 34 80 86 na no hurire ndari ciakwa 0715 421 392 0715 421 392 kambuni icio ciari ni delivaga kira giothe urabatara